Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Kĩambaa Njũgũna wa Wanjikũ kanitha-inĩ wa Latter Glory Worship mwena wa Gaciĩ nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na arũmĩrĩri ake mauma. Wetu kutakuwa na economic Hĩndĩ igongona rĩrĩ Ruto nĩonekire gũkĩrĩra ng'etheri ake na arĩa makoretwo makĩhĩkana na mahinda kuha mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũkamanyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte akiuga nĩ acerere. Nawaambia marafiki zangu ambao saa hizi wamegundua kwamba kuna mlima, ya kwamba ramani ya mlima hii itabidi sasa mjipange, kwa sababu haichukui wiki moja ama mbili ama miezi. Hii mlima inataka miaka. Agĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, Ruto nĩaugĩte nĩ hĩndĩ aracaria tũcĩra twa kũingĩra Mount Kenya na gũthugunda njĩra cia kũingĩra ngoro-inĩ na meciria-inĩ ma mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, ĩndĩ we arĩ na mũnyaka kuona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩamũhĩgirie o gatene na akĩmuonia ũrĩa angĩrikia mĩri yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa sababu alinieleza mapema, akaniambia hii mlima anza kujipanga mapema, na hata yeye anajua, aliniambia hata kujipanga mapema. We have done a good job in this mountain on matters development as we have done in every other part of the country. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 gĩcigo gĩkĩ kĩarĩ na andũ makĩria ma mirioni 5 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura na kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka nĩyo IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia andũ makĩria ma mirioni 3 ta aikia a kura gĩcigo-inĩ gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, na ũingĩ ũyũ wa kura nĩguo ũkoretwo ũgĩtũma nyoteri a gĩturwa kĩa ũpresident magene gũkũ mahinda kwa mahinda. Wanasumbuliwa sana na vile ya kupanda mlimani, wengine wanatumia mbinu zote, lakini mimi niko na bahati, rafiki yangu Uhuru Kenyatta aliniambia mapema vile ya kupanda hii mlima. Arũmĩrĩri a Ruto nao marauga kĩrĩma nĩ gĩtenderũ harĩ Raila Odinga na no hinya we gũkinya gacũmbĩrĩ thengia yake gũteithĩrĩrio kwambata nĩ ahũri biacara me gatũ rungu rwa Mount Kenya Foundation, na to ũguo tu gũthagania mĩcemanio ya ihinda kwa ihinda na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Nasikia watu wanakisema ati wanapanda mlima Kenya. Already washaanza kupata blisters kabla hata wajue mlima iko side gani. Raila Odinga asiwadanganye kwamba anapanda mlima. Hiyo ni biashara ngumu sana. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya no mokĩrĩire mĩario ya mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na ũrĩa no mũthiriti wa hakuhĩ wa Raila Odinga thĩinĩ wa mĩario yake ĩrĩa ĩronanirie ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ikaigwo keheri-inĩ wona Raila Odinga aiyũkia ũtongoria mwaka ũkĩte. Na huyu baba Junet amemwambia akichukua nyinyi muko nje ya serikali. Sasa kama watu wamesema nyinyi watu ya mlima mtakuwa nje ya serikali, kuchukua kalamu mpigie hiyo mtu tik, si itakuwa hiyo ni ujinga? Sisi tunamueleza Raila Odinga na serikali ya watu wa Nyanza, hii pande yetu ya hustler ni serikali ya kila mahali. Whatever they talk in secret, yeye haibaki hapo, anaileta hapa tuisikie. Ruto no atabanirie mĩcemanio na mũingĩ wa matũũra ngũrani gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩambaa arĩ hamwe na Gaciĩ, Rivarori, Rwaka, Gacarage na Ndenderũ rĩrĩa rĩ icera rĩake rĩa mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩama kĩa UDA kĩahotire gĩturwa kĩa ũmbunge gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩatabanirio mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ.